we mwega muroreri ororingi tafarira itagwo githima kia mo twacokereria na tuoka na part 2 ya Jijo kana Catherine Njeri uria wirega gukorwo haha agituhe uhoro wigie kuohorwo macegera maria hihi wanakorwo hetwo kihiko-ini ugakorwo ragerera mathina maritu nginya ugakorwo ruo ruria ukoretwo ukigerera nĩ ruo runene muno na Catherine Njeri ni eyumiritie nigetha atare kana arĩrie bũrũri witũ nĩ gukorwo ati he maũndũ ta mau akoretwo agereire na nĩ tucoketie ngatho muno nĩ tondũ wa arĩa makoretwo magĩtwarĩria thĩinĩ wa YouTube makoretwo magĩtwarĩria thĩinĩ wa Facebook na angĩ makarĩria Catherine Njeri na kũmwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa kwĩyumĩria nigetha ahe andũ ũhoro wa mũtũrĩre wake nĩ tondũ akoretwo ahikĩte mĩaka 9 na kĩhiko nĩ atũnganire na maũndũ maritũ mũno thĩinĩ wa kĩhiko-inĩ kĩu thutha wa mĩaka 9 na agoka haha agetĩkĩra kwĩitũrũra mathĩna mau kana kwĩitũrũra mũrigo ũcio ũkoretwo thĩinĩ wake na oho akandĩka ibuku rĩa gũtarĩria we ũtũrĩte wohetwo macegera macegera nĩ macegera nĩ ta kuohwo njera harĩa ũkoragwo ndwĩhotaga gũthiĩ mbere kana thutha rĩu nake Catherine nĩohetwo macegera mahana ũguo nginya gĩkinya handũ akĩandĩka ibuku rĩ haha ũguo andĩkĩte wega mũno ngĩtaũra na Gĩkũyũ kĩroiga atĩ kuohorwo macegera ma njera na ibuku rĩrĩ nĩ ũkwa gĩtũtarĩria mũno makĩria na nĩ ngũmũnyita ũgeni karibu sana Catherine Njeri. Thank you so much. Uri uko my sister? Edi na uri. Turiga haha ũguo na tabarĩra ĩrĩa turiga gwĩka tũgĩtigia part 2 andũ aingĩ nĩ mateithĩkĩte mũno tondũ nĩ ĩkoretwo thĩinĩ wa YouTube-inĩ yakwa channel-inĩ yaku onayo nĩ ĩkoretwo ho na andũ nĩ mateithĩkĩte ũkĩmageithie no maririkanie marĩtwa maku mothe. Mũthikĩrĩria na mwĩroreri wakwa nĩ ngũkũgeithia mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo na ngũcokeria ngatho mũndũ wothe ũrĩa ũkoretwo akĩrorera thĩinĩ wa YouTube mũndũ ũrĩa wothe ũkoretwo akĩrorera thĩinĩ wa channel ya Martin na ndũmĩrĩri iria ciothe tũnyitĩte na especially niĩ nĩ hũrĩirwo thimũ andũ arĩa me gũkũ bũrũri-inĩ gwitũ andũ arĩa me nja wa bũrũri nĩ mahũrĩire thimũ na ngaigua ndatuĩka so encouraged nĩ kũmenya nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũtĩ gũtemwo na ngamenya ona ciugo ici ciothe ndĩraria nĩ kũrĩ andũ maraciamũkĩra nĩ kũrĩ andũ makoretwo me negative na no kũrĩ andũ makoretwo me very positive ndoka nĩgetha ngwĩre atĩ Ngai nĩ ahotaga na ng'ano imwe tuticiaragia ũhoro wa mũtũrĩre witũ nĩ tondũ wa show off na tuticiaragia nĩgetha tucarie ngumo nĩ tondũ Ngai nĩ atũhete ngumo in our own way no twaragia nĩgetha mũndũ wothe ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ũndũ ta ũcio ndageragĩra amenye nĩ kũrĩ Ngai ũkaga gathakaria mũndũ amenye nĩ kũrĩ Ngai ũkaga akarora mũndũ na nĩ kũrĩ Ngai ũkaga akahe mũndũ rĩtwa rĩngĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ kairĩtu kanini hĩndĩ ĩyo ndarĩ in an abusive relationship umuthi ndĩ free hĩndĩ ĩyo ndarĩ thĩna-inĩ umuthi ndirĩ na thĩna ũcio ndarĩ naguo ngwĩre atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũkagetererwo na go encourage atĩ ũthikĩrĩrio na part ĩno ya kerĩ ona kana part ĩyo ĩngĩ ya gatatũ nĩgetha ũmenye atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũkaga geka ũndũ na ũkaga gacenjia mũtũrĩre wa mũndũ nĩ tondũ wakwa nĩ acenjetie gũkũnyita ũgethi tũthiĩ na mbere keep subscribing thiĩ harĩa thĩinĩ wa YouTube ũcarie Kate Jijo official subscribe no kuhutia kanyamũ kau ke hau o subscribe nigetha uthie na mbere na kuona nginya rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgũteithia no na arĩa memenete mũno nĩ njũĩ thĩinĩ wa maũndũ maya mothe tũraria Ngai nĩ egũgũteithia ume thĩinĩ wa ũndũ ũcio wa kwĩmena na ume thĩinĩ ũndũ ũcio wa kwĩnyarara hau ũikĩtio nĩ shaitani ume nĩgetha ũmenye kwĩna ũhotani ndakwendithĩria kwĩrorera kwega ndakwendithĩria Ngai akũmĩrĩria ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Ngai agwĩkĩre hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Wow, asante sana. Nĩngwenda twambĩrĩrie party ĩno. Twatigĩrĩire harĩ hangĩ watwĩra ũhoro wĩgiĩ watwarwo mũkawa wa Safari Park na ũgĩtũhutirio ũgĩtwĩra nginya nĩ wanũrĩirwo mũkawa-inĩ ũcio na njĩra nguhĩ nĩ wahũrĩirwo mũkawa-inĩ ũcio no ũgĩthekerera mũno na ngĩgũthekerera mũno ona rĩrĩ ritũ magĩgũthekerera mũno na makĩenda kũthikĩrĩria part ĩno ĩngĩ na thengi nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũmahe ũhoro ũyũ o part ĩno ya kerĩ karibu sana Martin part ĩno ngĩtwarora nĩ part ĩna ruo rũingĩ mũno thĩinĩ wayo no nĩ ngũgatha Ngai tondũ mũthĩ ndikoragwo na ruo ona ngĩmĩaria ndiaragia ndĩna ruo we no igue rĩu tarĩ we na ruo no ndirĩ na ruo niĩ mwene tondũ Ngai nĩ ahonetie na
twatigereire haria ndeka uhiki Yeah. nderwo njike uhiki na watwarwo kuria Safari Park na utuko wa uhiki ngihurwo muno hau no twarirwo honeymoon actually that honeymoon ona ndiambiriirie Martin riri ndiambiriirie riu ni utuko wa uhiki uria mundu akoragwo munogu riu mwathie kuhuruka riu muthuri ambiriria kurora mbica kuma kiroko uria mwagitinda anjiriria kurora ri wambe uririkane Martin ni ndi naive ni ndire exposed hindi yo na ndioi maundu maingi uria mekagwo tondu watwirite na haria wakihikite ndikaire tugani kamera 13 wakoretwo oi maundu ma muno wamekaga oguo gifogo na wacoka werwo atiriri waini muthuri oka hwaini akwira riu ni ndenda tuhikanie ndenda turigorize kihiko gitu wacoka waneo mundu athie agaguteithiriria gucaria nginya indo cia uhiki koguo uyu ti uhiki waku we thiini waku hatiri uhiki tondu wanengerwo mundu athie agagucarithia indo cia gwika uhiki agagucarithia nguo agagucarithia iratu agagucarithia indo iria ciothe cikoragwo cikihuthika thiini wa uhiki no mundu uyu ri ni one of the many girlfriends cia muthuri waku aria marehagwo gwaku koguo mundu uyu ri agigutwara ugacagure kindu ri aragutwara ni tondu ni uhiki wake ti uhiki waku aragutwara ucagure kindu uhiki wake wi meciria-ini no ti uhiki waku koguo umenye Martin nie ndire ndiratuika muhiki ndiukane kunyita guo ndirenda kuga ndire ndiratuika muhiki all through na thiini wa kihiko riu kana thiini wa muthenya wa uhiki we riu niwe uramurikwo na in fact ndwari uhiki munini mine was not a simple wedding riu niwe umurikitwo ni kamera umurikitwo ni kamera ta ithano uyu akumurikite na guku uyu akumurikite na guku na for real muhiki o wothe hindi ya uhiki ri niwe ukoragwo a main focus koguo rimwe ona ndumenyaga ati ni uroywo mbica riu gitumi gia kuhurwo ri ni atiriri ni ukugegaga thiini wa uhiki ni wanjonorithia kuri aratakwa pole sana na imwe ona ndugukimenyaga ni kuoyo uroywo na ni ndakihurirwo no riu bara ona ndiu ni akinyite handu ikaga kumakia tondu ungihura mundu muno ri na at the end of the day umenye githi to kuhurwo ndihurwo ni mutwe umaga na Martin mutumia ndahuragwo muthuri uria mugi ndahuraga mutumia bara iria njega biu ungihota kumuhura nayo agwathikagire agwitage maritwa maku aingira wakorora agetika ni bara ya kumwenda bara ino ingi mutumia ni amenyeraga no bara ya kwenda mutumia ndamenyeraga urutururaga kiria giothe kiega gi thiini wake ni tondu wa kumwenda na koguo bara ndiari thina hari nie tondu ndakimenyerete gukihurwo na tugikikoma muthenya ucio na muthenya ucio warumirire then after that tugithie South Africa ni ugutwarwo bururi ungi ikumbi ona uhiki uri ona samahana no kwenda umenya atiriri Martin muthuri uyu niwe ureka uhiki no we nie ndire handu ndireka uhiki tondu wa mbere uyu ti uhiki wakwa ndina involve thiini wa maundu maria tugwika mohiki na I try to guess uhiki ukoragwo wa mutumia mutumia niwe ukenaga kauga nie kuma ria ndari kairitu nyenda gwikira gauni hano kuma ria ndari kairitu kanini ngiciria ora kuhiko giakwa nyenda kiratu kihano kuma ria ndari kairitu nyenda gugathio no nie ndire ndiraingirio thiini wa kihiko kiu tondu hatiri handu nda participate koguo ni ndarutwo hau na ndatwarwo South Africa nikuo ndatwarirwo kiria ngiguaga andu magigita honeymoon kiu nikio njiguaga andu magita honeymoon na umuthi uyu tondu ndi mugiri ni njui kiria gikagwo honeymoon kana ni njui kiria gitumaga andu mathie honeymoon no ni maundu macio mekagwo kana maundu maria mekirwo kana maundu maria mekagwo andu mathie honeymoon ni ndiacemanirie namo Martin wagithi South Africa ni twathie wagithi honeymoon no uragitwira atiriri we uhiki nduri naguo ndiri naguo koguo na South Africa ri ndiri onayo thiini wakwa no ni ndahaicio ndege na ndatwarwo South Africa na hindi ndagitwarwo South Africa ni twagithire na tugikara South Africa ni twaikarire 2 weeks no ni kwenda gukwira Martin thiini wa wiki icio igiri ni ndonire maundu matumire ngoro yakwa icenjie tondu thiini wa wiki icio igiri
muthuri wakwa nĩ aumaga kende mwite muthuri wakwa tondu ari muthuri wakwa hindi iyo nĩ aumaga agathia goka akauma wiki ndendo ririkane guku nĩ bũrũri wa ũgeni kuo gũtirĩ kũndũ tiga umire rumu uthie mukawa-ini ucio muri uthie kana ũgĩikũrũke mukawa-ini ũgakĩrĩe na ũikare o kũu gũtirĩ handũ hangĩ ũru koguo nĩ aumaga agathie agacoka goka na ume wiki agacoka marieri kũu nĩkuo ndonire ongoro nĩcio ciĩtagwo demonic adventure kende njĩtĩkĩria tu ndĩciĩte ũguo tondũ mũthuri ucio nĩ a explore wega biũ kũu nĩkuo Martin ndoneire tũirĩtu tuthiaga tutari nguo muthenya tugithiaga acio na matigĩtwo cirĩku-inĩ by the way tondũ cirĩku-inĩ ngwĩciria nĩ magĩkoragwo na marĩ o kaũndũ makoragwo nako no ũyũ aroka literally atarĩ na nguo no twarire ho honeymoon na agakĩrehwo o gĩtanda kĩu kĩanyu na wiki icio igĩrĩ nĩ ciarĩ very humiliating tondu ni urakirorera ukona ona utari mugi onu muthuri waku na ngwiciria maundu mau areka ni mwagiru ni gukorwa agika nawe na ugakiigua ngoro yaku yainama na njira nditu muno tondu ndui ni ati ogwika na ndwagirirwo ni kwaria tondu nduri na hinya thiini wa kihiko giki na nduri na undu wagirirwo ni kuga thiini wa kihiko giki koguo ukamaka muno na ukarigwo ni ati ukuga na nĩ twagĩthire na tũgĩcoka after those 2 weeks nĩ twagĩcokire na mũthenya ũmwe ngĩenda kũmũria nĩkĩ gĩtũmaga wĩke maũndũ maya wĩkaga na rĩu mũtanaima mũkiuma kũu thutha wiki icio igĩrĩ wahanaga atĩa thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku ngwenda gũkwĩra Martin kuma hĩndĩ ĩyo ndahikire ndambĩrĩria kuonio maũndũ matarĩ mega rĩ ngoro ya mũndũ ĩkoragwo ĩhana gathima ikoragwo hana gathima-inĩ gaka no wenje kĩndũ kĩrĩa ũkwenda kĩega na gathima-inĩ gaka no ũtware gĩko gĩothe thĩinĩ wa gathima kau no gathima gaka nĩ gathiaga gagathiĩ ũgekĩra gĩko rĩrĩ rĩngĩ gathima gaka gakaiyũra na kaiyũra gatirutaga kĩndũ kĩega kaiyũra tondũ kaiyũririo gĩko rĩ gũtirĩ hĩndĩ gakaruta kĩndũ kĩega tondũ kwĩ mũndũ wĩ harĩa ũreyũria atĩrĩrĩ mwathi honeymoon honeymoon ĩno handũ mũkene ũthire mũthuri aime wika agacoka na mũndũ aime wika agacoka na mũndũ kwĩ mũndũ ũrageria gwĩciria na kũhũra mbica ĩyo ũrĩa mũgũkorwo mũgĩikarania thutha wa wiki icio igĩrĩ na ũrĩa mũgũkorwo mũkiumania South Africa mũcoke Kenya ona Martin kũrĩ mũndũ ũragerera ũndũ-inĩ ta ũcio mũthenya wa ũmũthĩ no harĩa atarĩtie kwĩ mũndũ ũragerera maũndũ ta mau mũthenya wa ũmũthĩ akareherwo atumia nyũmba akerwo ume gĩtanda-inĩ kĩa wakome thĩ nĩ kũrĩ mũtumia ũragererio maũndũ ta mau kana no kũrĩ nginya mũthuri ũragererio maũndũ ta macio to mũtumia wiki tondũ maũndũ maya mekuona nĩ mahapenaga na ndiarĩ na thĩna mũingĩ mũno tondu maundu macio matiambĩrĩirie South Africa maundu macio nĩ mambĩrĩirie o gatene na koguo ruo rũu already niĩ nĩ rwaingĩrĩte thĩinĩ wakwa gathima karĩa nĩ kaiyũrĩte gathima gakwa getereire mũthenya ũrĩa gagatuthũka nĩgetha karute kĩrĩa gĩgũtuthũka no rũcio wĩkuo nĩ mwoka gũkũ Kenya na twacoka Martin nĩ ndendire kũmenya na ngĩmũria nĩkĩ gĩtũmaga wĩke maũndũ tondũ rĩrĩ ngũkũria ũhũre nĩ ndamenyerire kũhũrwo ngũkũria ume ũthiĩ wage gũcoka nĩ ndamenyerire kwaga gũka koguo harĩ niĩ hatirĩ na nĩ ngwĩciria ndakinyire handũ rĩu ngĩona atĩrĩrĩ hatirĩ kĩndũ ndĩra lose after all na Martin nĩ kwenda gũkwĩra it is very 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 dangerous thĩinĩ wa kĩhiko mũndũ angĩgakinya kuga hatirĩ kĩndũ ndĩra lose mũthenya wa ũmũthĩ tondũ atuĩkaga don't care no ti kwenda nĩ maũndũ marĩa monekire mareka atĩa maramũtua koguo nĩ ndakinyire mũthenya ũmwe ngĩmũria maũndũ maya wĩkaga nĩkĩ anjĩrire atĩrĩrĩ na akĩndirikania na kayũ kanene niĩ ndikũhikĩtie nĩ gũkwenda ngũigĩte gũkũ ũrĩage na ũkanyua no kona handũ ha gũkoma okay nĩ tha ngũiguagĩra na truth of the matter
nä tha njiguagä na nä ngwenda kuga å må thä nä kaba tha cia Ngai tondå tha cia må ndå ndangä kå iguä ra kahinda kanene no tha cia Ngai nä gå kinyå kithagia na nä gå sustainaga tha cia må ndå njuge ta må gä kå yå å rä a augire citirä iria nä ikinyaga handå cikaga iria no tha cia Ngai nä igå twaraga so nä twokire na må tå rä re å gä gä thiä na mbere å rä a wagä thire na mbere na maå ndå magä thå ka må no after that yakwä ra ciugo icio tondå number one kå rä we rä kå hikia nä aniån tondå nä ma nä agä gwä kä ra gä cå nä aniån biå rä u we wä property yakwa atä ngä tara mä gå nda yakwa ngä tara gä tä gä akwa ngä tara ng'ombe ciakwa onawe wä thä inä wa matari marä kå macio koguo the value is not there na nä twagä ikarire o kahinda na maå ndå magä gä thiä makä ritå haga gå gä thiä na mbere na maå ndå magä å kaga na matirä gå tirä kä ndå kä å ru ta kå ririkanio o må thenya atä wendi kwendete nä thangå iguagä ra so tå gä ikara na maå ndå makä ritå ha må no na until må thenya å mwe akä hå rä ra thimå wä ra-inä nahå rä ra thimå må thenya å mwe akä njä ra I remember that was 8 months thä inä wa kuma rä tweka å hiki na akä hå rä ra thimå na akä njä ra rä u nä ngwenda å thondeke ndina nä ndä roka na arata akwa na ndiakä rä na thä na tondå no agä å kaga na arata amwe kuma wä ra-inä amwe arata ake koguo ndiarä na thä na ndå ngä kä giria må ndå agä å ke na arata ake na nä gwake na akä njä ra maå ndå mamakirie no ndiamenyire hä ndä ä yo na ndiameciririe hä ndä ä yo tondå nä anjä rire nä ngwenda wä ra må irä tu wa wä ra akome tene na mwana akome rumu ya må irä tu makome na må irä tu tondå å ririkane matini nä ndarä na mwana nä ndarä na kana hä ndä ä yo na mwana wakwa ndarä må nene koguo mwana wakwa rä akomaga ota African families ndigwä ciria nä kå rä andå aingä ciana ciao cikomaga nja wa rumu yao na mwana ndakinyä tie mahinda macio koguo agä kä njä ra mwana akome tene na makome na må irä tu na makome tene na gä gä coka akä ndarä ria tå maå ndå twarä ho akä njä ra å rä a arenda kore njä kä rä te no ndiagä ire na gå taå kwo ngä ciria atä rä rä tondå matini kä rä a gä tå maga må ndå aikare thä inä wa abusive relationship agä kwä ra wä ikare wä sawa nä getha magä å ke nä akoragwo akä menya atä rä rä må thenya å mwe no kå rä cenjia na no kå rä agä ra koguo any positive move nä å mä amå kagä ra na ihenya må no å gä ciria rä u nä hä ndä kä hiko gitå gä gwä ka atä a gä kwagä ra kana å gä ciria atä rä rä tondå nä werwo å korwo å hana å rä nä tå gå ka gå ikara thä twarie tondå wa mbere ndå nä ageni arä kå egå ka nao wenda kuga atä a wambia gå tå attention nä ngå kä onaga atä rä wakä ra å gä kä re wega kä må tumia wä ikare wega å rä a må ndå agä koraga må tumia wake nyå mba wä ikarä te wega amå cabu irio na nä å kana ageni akä monie må tumia wake reke njuge no taguo ũguo ũrenda gwĩciria no ti taguo yarĩ na ũhoro tondũ nĩ anjĩra njikare wega nĩ anjĩra kore njikĩrĩte ũndũ fulani in fact anjĩrire akore njikĩrĩte night dress wĩkĩrigua nĩ mahau no rĩu rĩ ndinahiũha gwĩciria atĩrĩrĩ nĩ aroka na ageni no nĩ auga no ririkane Martin kiugo gĩake nĩ faino gĩticokeragwo rĩngĩ akwĩra nĩ ũũ nĩ wĩke ũguo tũcoke twarĩrĩrie maũndũ macio mangĩ thutha-inĩ kana gũtirĩ kwarĩrĩria na gĩkĩnjĩra ngwenda gũkora ũtũthondekere ndina ũtũthondekere gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ na nĩ ngwenda after that ngũkore ũhana ũũ na ngĩathĩka no tondũ wa gũkorwo ndĩ mũtumia rĩ oka rĩ nĩ ndekĩrire kanyamũ kangĩ igũrũ nĩgetha ngĩtuĩke decent tondũ Martin ndũngĩinũka gwaku mũtumia waku ekĩre night dress ahiũke nayo mbere ya andũ tondũ kwĩna ageni tondũ kwĩna ageni nĩ akũrĩ nĩ maroka nao mũrĩ nyuiki no ahiũke ũrĩa kwenda nĩ ma no rĩu nĩ akwĩra nĩ aroka na ageni koguo niĩ ta mũtumia ndekire ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gwĩka
nigetha heithie muthuri wakwa gitio hari ageni ake na magiuka na ni anjuririe ngwirire atia ngimura ni ngucenjia I was dari mundu uri riri oi go submit Martin ni gwenda gukwira undu umwe gutire mutumia ona umwe thino ubetwo ni Ngai thiini wake gutari submission maundu maria wonagio thutha ucio nimo magiragia submission ikorwo iho koguo ni nderwo wikio koguo ni njekire na finally ngimasavu irio na magikiria na ni ndaiguaga makiaria miario rerario ri tondu nioka na arata kiana oka na 3 guys na muiritu umwe no riu ni mararia na ngiona muikarire ora maikara ri ni maikara kaundu gatari na Ngai tondu makuhaniria na muiritu uyu muno na muiritu na freedom umuthe Martin ndingioka gwaku nyambire kuigira maguru metha-ini riu nioka na muiritu ni very free na ngigwa miario ria mararia ni hari miario mararia makani moko makanyanya gwitagwo kunyanya mundu na tugigiikara magikirikia kuria magicoka makinjira ni marenda thie ndimatwarire ndimaserve drinks makiambata gwitu bedroom nyumba ni twari na nyumba nene nyumba itu yari ya ngorofa yari na thi na iguru ko makiambata mabatari ngiciria atiriri thiini wa meciria makwa mathie kuruta wira hihi mauru amwe ni ndamoi mathie kuruta mawira mao maria marutaga kana gukire na unfinished business makiuma nayo na ndungikira mundu ndagagithie gwake tondu gwake ni gwake na magigithie na kinjira ndi maserve drinks no riria ndathire ri kuma serve drinks ngirikia kuma serve na ngiuria muthuri kana thie ngakomeru mwingi ngimahe freedom ya gukiaria na maundu maria hihi mangikenda gukiaria no ni anjirire aca na ngionokira akihinga murango gutiga kukana ahinga murango riu turi ithuothe riu turi ithuothe ni ndamarehera indo ciao cia kunyua na agikihinga murango na hinga murango ri kindu kia mbere kire ambire kinyita ndekirite t-shirt na ngioha cuka ambire kinyita t-shirt akimitarura ni tuhingiritwo guku na twina andu aya me haha na ni atarura t-shirt yakwa ngimuria nikindeka agikiaria otumiario turia kiaririe agicoka riu makianjiria gukinyua njohi manjiriria gukinyua ri ngimuria ringi kana thie ngakome na akinjikirira drink unfortunately ni ndanywa njohi koguo ndiamenyaga ngimuria wanjikirira njohi niki akinjira aca ona tiga akioya njohi iyo akinjira ona tiga kunywa njohi tutirakwenda unyuite njohi in fact turakubatara wisoba wewe wakwira uguo na ngitukanirwo muno ngirigwo ni atia gwika ndiri na handu ha kurira na ngiikara ndenda Martin wone mundu ucio uria ikarite you are very vulnerable no atarurirwo nguo iria wina cio koguo nduri na nguo ni watarurirwo riu ikarite hau thi mbere ya andu ukageria gwicokaniriria ndenda hure kabisa kaguria kahana na ni kuri ndi maithori nginya mataumaga wageria kurira maithori magakwa matingiuma na tugigikara magithii na mbere na gukinywa njohi magithii na mbere riu kwaria makinyanyaga makithirikagia na finally ni ndakiguire akimera muiritu ngiona ni auma hau aikarite agithie gitanda-ini gitu nake muthuri akiehera haria aikarite agithie gitanda-ini gitu koguo ithuĩ twatigwo haha na arata yake na onjikarite hau ndina ruo ruingi muno
na thoni cia gukorwo ni ndarutwo guo ndonwo mwiri wakwa ngĩigua ruo rwarĩ rũingĩ mũno no ngĩigua amera atĩrĩrĩ guys enjoy yourselves gatiarĩ kaũndũ karĩ kahũthũ arũme atatũ na no magĩkire ũrĩa magĩkire na they raped me in his presence the whole night mbere ya mũrũme guo harĩa nena mũhiki ũngĩ na nĩndirikanaga ngĩmũria atĩrĩrĩ ko tarona ũrĩa mareka innocently na kĩnjĩra atĩrĩrĩ ũkagĩa hakiri rĩ ndũrona ndĩna ũndũ ndĩreka ũkagĩa hakiri rĩ ndũrona ndĩna ũndũ ndĩreka mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkũgitĩra tondũ nĩwe mũthuri waku mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkũmenyerera tondũ nĩwe mũthuri waku mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkũhoreria ngoro rĩrĩa wĩna ruo tondũ nĩwe mũthuri waku nĩwe wa kũneana ũnyarirwo maitho-inĩ make na ngwenda kuga atĩrĩrĩ Martin thĩinĩ wa kĩhiko gĩakwa kĩa mĩaka 9 maũndũ macio mangĩ mothe nĩ ndahotete gũtĩka no ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa warĩ waruo piũ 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 no ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa kuoete Ngai kũhonia ngoro yakwa kuma kũrĩ guo thĩinĩ wa mĩaka 9 nĩ kwarĩ mbara thĩinĩ wa mĩaka 9 nĩ kwarĩ kũhũrwo monaga kwĩra nda thĩinĩ wa mĩaka 9 nĩ kwarĩ gũte ciana ũgakorwo ũragĩa nda ciana ikauma thĩinĩ wa mĩaka 9 nĩ kwarĩ kũreherwo atumia nyũmba thĩinĩ wa mĩaka 9 nĩ kwarĩ kũhaicio ndege ũgũthiĩ ũkareherwo atumia kũrĩa mwathiĩ no hatiarĩ na ũndũ mũritũ na hatiarĩ na ũndũ wĩna ruo ta ũndũ ũcio wa kũreherwo gĩko kĩu wĩkwo thĩinĩ wa nyũmba yaku mũthuri waku ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkũgitĩra akwĩroreire kĩũndũ kĩu Martin kĩoire Ngai kũhonia kĩũndũ kĩu Martin nĩkĩo ũiguaga rĩu gathima nĩ kaiyũra kambĩrĩria kũruta gĩko nĩkĩo ũiguaga andũ nĩ moyaga ndawa mũndũ agekĩrĩra mũthuri akanyua agakua nĩkĩo ũiguaga mũndũ nĩ athire na kũu acaria andũ morage mũndũ makamũraga nĩkĩo ũiguaga Martin mũndũ nĩ oire kahiũ athecanga mũndũ tondũ thĩinĩ wa gathima gake kũrauma ruo kũrauma gĩko kũrauma kũnyarara gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ruo ngĩkĩra thĩinĩ wa ngoro ĩyo gĩtigarĩte tiga kĩrĩa gĩothe wanekĩra gĩko kĩrĩa gĩothe wanekĩra kiume no nĩ kuoire Ngai kũhonia ngoro yakwa Catherine yo we nĩ wogereire maũndũ mau we rĩu ũratheka wega ũguo yes tondũ kuoire Ngai kũhona na Martin andũ acio nĩ manjĩkire yũndũ ciarĩ nditũ mũno na rũcinĩ gwakĩa ngĩkĩrwo njũkĩre ngamathondekere kĩndũ gĩa kũnyua na arũme atatũ na mũhiki ũmwe no mũhiki ũrĩa makomete gĩtanda-inĩ gĩaku yes na mũthuri ũrĩa wĩtaga mũthuri waku mũthuri ũrĩa ũhikĩtie na nĩ ndokĩrire na ngĩthiĩ ngĩkururia biũ ngĩkururia it was very very painful ruo rĩ allow me to say this sema ruo rĩ rũtiarĩ rwa gũkorwo nĩ ndakomwo na niĩ ruo rũtiarĩ rwa gũkorwo atĩ nĩ ndahũthĩrwo ũru ruo rwarĩ rwa kũgurario ngoro nĩ wahũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire nĩ andũ mbere ya mũthuri waku
nĩ matarũranga ngoro yaku, nĩ makũhaka gĩko, nĩ mahaka ngoro yaku gĩko, nĩ mahaka meciria maku gĩko. Rũu nĩ ruo rwarĩ ruo. Na Martin, gũtirĩ ruo rũkoragwo rwĩ rũru ta ruo rwa ngoro, kaba ruo rwa mwĩrĩ tondũ nĩ rũhonaga, no ruo rwa ngoro rũtihonaga, no Ngai arũhonirie. Na ngĩgĩũkĩra rũcinĩ ngĩthiĩ ngĩmathondekera kĩndũ mangĩnyua, na mũthenya ũcio ngĩtua itua atĩ ndamathondekera kĩndũ mangĩrĩa na manyue, mathiĩ mũthuri ũcio auma mathiĩ wĩra no ngwĩyũraga na njũrage mwana wakwa. Na unfortunately agĩgĩthiĩ na agĩcoka tondũ ona no mũnogu. Reke tu tondũ rĩu gũtikĩitagĩthekagwo nĩ mũnogu kwĩrorera kana nĩ mũnogu kwĩrorera, nĩ mũnogu kũruta onake githĩ ndũrakĩigua maumona mũndũ. Rĩu agĩgĩcoka na acoka nĩ atindire akĩmonita mũthenya mũgima, harĩa ingĩciririe nĩ ngwĩyũragĩra, ũgoka ũgakora nĩ agwĩta. Acoka rĩ handũ mũkwaranĩria? Aca. Na ũrĩa nyũmba ĩyo? Agĩgĩcoka agagwĩta, harĩa ũreciria nĩho kwĩyũragĩra rĩu rĩ, etoro nĩ akomire rĩ, ũkaigua nĩ agwĩta, ũkaigua mwana nĩ agwĩta. Kĩũndũ kĩu gũgĩthiĩ ũguo nginya gũgĩkorwo ndiahotire kwĩyũraga mũthenya ũcio. Na ruo rũu ngĩikara na ruo, na Martin ona hĩndĩ ĩyo ndigũthiĩ. Nĩ ũkũrara mũciĩ ũcio ũtukũ ũcio? Tiga nĩ ngũrara na nĩ ngũikara mĩeri ĩngĩ 8. Ona Catherine rĩ, Njeri rĩ, ona ta ndũratũhe ũhoro ũyũ. I know. Tamba twĩre tũtarakita mũthuri ũcio no atũire? Forget about that. Okay. Tamba nĩkĩ ũkinyĩte nginya ũkandĩka ibuku rĩrĩ? Yes. Tutanakĩra hau. Tutanamenya mĩeri 6 waikara, mĩeri 8 mũciĩ ũcio ũrĩa kũu. Thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩ, nĩ njĩkĩrĩte maũndũ macio mothe. Ũraria? Macio mothe. Na mangĩ ona ũtangĩhota gũtinda ũkĩaria. Tondũ rĩngĩ ona mathaa matiragĩgwĩtĩkĩria ũkorwo ũkĩaria maũndũ macio mothe. No maũndũ macio mothe me thĩinĩ wa ibuku. Rũu nĩ ruo rũrĩa ũgereire. Ruo rũrũ ũraria thaa ici. Ruo rũrũ rwĩ haha. Ibuku rĩrĩ rĩ, nĩ ruo, nĩ ngoro yakwa yothe njitũrũrĩire haha. Nĩgetha rũtigaikare thĩinĩ wakwa rũnjũrage, nĩ ruo rũrũ ndaitĩrĩire thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ. Kai, mũroreri wĩ harĩa no ende kũrĩkinyĩra ĩ. Athome tondũ na ni ibuku rĩrĩ nĩgetha nginye gũgwetha ũhe ũhoro nĩ gũthoma thomete na ngenda kũmenya ũhoro makĩria. Na nginya hau nginyĩte ona ni ndĩrarigwo ũcio nĩ mũndũrũme nyamũ ĩ, kana nĩ mũndũrũme mũndũ ĩ, kana hihi nĩ mũndũ watũmĩtwo kũrĩ we hana ta angel, mwene ngoma njũru, mũraika mũru wa ngoma, mũraika wa ngoma, mũndũ tahana mũndũ. Tondũ agĩkorwo kũrĩ andũ maragerera ũguo thaa ici rĩ, mena ruo rũnene mũno. Na I know ũngĩona wĩtĩkĩte kwĩyumĩria nĩ kuonania kwĩna andũ angĩ. Yes. Kwĩna andũ angĩ. Na nĩ aingĩ mũno Martin. Na no twĩtĩkire mũndũ gwĩtwo Jijo. Tondũ by the way twĩ haha tũteithie ngoro icio icio irwarĩte. Andũ ta acio maragerera rĩ, thuru ona na marabata ibuku rĩrĩ na mbere ũkũheana rĩ, metĩkire moke ona meutũrũre. No njĩtĩkire kũmahe interview na niĩ. Yes. Ona tũke wĩ hau na niĩ ndĩ haha, mũndũ ũcio akeutũrũra na atige kwĩmena, tondũ kwĩ maũndũ mamwe makinyagĩrĩra. Martin nĩ maũndũ marĩa njiguĩte rĩu thutha ũyũ, na maũndũ marĩa andũ arĩa njemanĩtie nao mena ruo nginya rũngĩkũraga ũkaria Ngai, kumbe hakwa na hatiarĩ kĩndũ. Martin andũ nĩ maragerera ruo, magakira makanyua gathima kao gagekĩrwo akarigwo kũruta nako, rĩrĩ rĩngĩ gagĩtumũka gagatumuka nake, either agakua kana ageka kĩũndũ mũgakĩonaga ngathĩti-inĩ. Akĩrĩkĩra agakora news. Yes. Andũ makamaka. Ũkaigua atĩ mũndũrũme okirire ũtukũ acina nyũmba yake na ciana ciake. Na andũ arĩa matindanagia na mũndũ ũcio rĩ, makauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ mũkeni mũno angĩka ũguo. Tondũ Martin ongorwo nĩ kũrĩ kĩndũ itarĩ ndakorwo kĩndũ kĩrĩa Ngai andigĩirie kuma tene wakwa, it is a smile. Hau nĩ ma ũmũthĩ ũyũ ona ingĩkorwo nĩ ũndũ ũhana atĩa, mara yaku rĩ gũkĩruta mũndũ harĩa agagĩkũka kũherĩria. I smile.
koguo ri ni uragerera maundu macio maritu muno no riria wa smile andu matingimenya ruo ruria wina ruo mai na toko kuyungi wi haria Yes. no nyende kamuiria tuingirite hari ha mieri 8 wabo ikara nyumba iyo ri ta mahe namba ya thimu kana uria umere uria magikinya ibuku riri muno muno ni uria mundu akinya ibuku riri na kuria rionekaga ya nigetha in case mundu no eke atia no akigura ibuku riri duka-ini kana supermarket na no nyende atiriri ndugetigire kwira mundu wi hare uria angigukinyira uragerera ruo taro uria wina ruo tondu turenda kwiyumiria andu waiga ciugo cia bata muno kiria gitumaga wira wi mareke ngwire ni ni nyonete news cia andu maroragana ugakora mundu e mutaro-ini ugakora mutumia anyita ciana ciake aciuraga kana anyita muthuri we wake amuraga ti kindu kingi ta kiu waiga gathima gathima gagakinya handu akona hatiri undu ngiru ndakinya muico kihiko ni kiu riu haha ndangiura mundu tweherano hati undu ingigika riu nawe kwi mundu wi haria ungihonokia taru Ngai ni akuhete riri na agakuiga wega thaa ici Jijo tuyu kihunje nginya makanitha-ini no hujagia andu magakena smile yaku ni njui Jijo ni ndana gukora kanitha-ini uhunjitie ciugo iria uhunjagia ona andu matingici no ukorageire mata mau tondu Ngai ni endaga gukugereria hau ugakorwo wi wira tori urari wari muthenya wa umuthi na hiyo kaga gwateithia mundu wi haria utangitikira tu ukimerera horo ibuku riri wire mundu ucio uria angigukinyira na gukinyira waigua testimony ni rabatara kure handu ta haha tumiariririe ri ni ndi haha ona kaba gaikara hau na ni gaikara haha muruti tukamuhe umereru tukamwira ruta testimony yo uteithia andu haria Martin tondu ni njui ni uteithitie andu karundo ni uteithitie andu karundo ndana guthikiriria thini wa tabarira yaku ya githima kia muoyo na wanacemania na maundu maingi muno maritu muno ona hiyo ngonu raigua uyu wa Jijo ni muritu ri ringi wanacemania na maundu mangi maritu na nigwenda gukwira muthikiriria wakwa gwire atiriri maundu maria matukoraga o muthenya makoragwo me maguthondeka uira wa rucio Martin Jesu akiambo mutharabai-ini ri ndambirwo ni tondu wa mehia maria ari namo tondu ari muru wa Ngai na ari mutheru no mutharabai-ini ri ambirwo akiambo na ici aria maiyete aria kwa bataraga makoro me mutharabai-ini ucio tondu ni mekite mahitia no Jesu akigwa gatagati-ini kao nigetha akuhonokie we utige gutarwo hari andu aria ehia we utarwo hari andu aria athingu ta Jesu Kristo uria hanaga amen ni uranyita uria ndirauga muno gukwira atiriri umuthe ndiri Jesu Kristo no ni kuri maundu ndagereire maritu muno mena ruo muno mena thoni muno mena thithi muno na Martin ni tucemanagia nginya na andu mundu akauga arugana ta rau gutire mundu ungigerera ni fiction kana ni kwire thino ni ri maundu maingi mundu wito Jijo na gutiaga na ndugeterwa appreciate ni andu tugeterwa kenero ni ahurirwo tariu no ukoraga nginya comment ingi ni tondu andu mena roho muru no tuciroraga ugakora mundu ra commentira ri mundu ucio ni thu yaku ona na maraturorera haria araria kiundu ukona mundu ucio ndagaga kaundu gaku koru ni andu aria methaga riri ni andu aria methaga uru wega-ini riu ri tiganaga nacio hura wewe hura rukunga na ukiena gwenda kuga atiriri mundu uria uranyona ngiandika ibuku riri ri ni Ngai wanjathire nyandika ibuku riri tondu kwaria miario teo turaria kana kwiiturura rugano rwa muthemba ucio ti rugano ruthaka ona gutire mundu ungienda amenye wagereire maundu-ini ta mau mathoni Martin gutire mundu ungienda kuigua ati we wanahurwo ni mutumia ati riu uke wiri andu ni ndahurirwo ni mutumia gutire tondu undurume waku wothe ni gucokio haria thi no ni undu ucio gutura ukurite no riri no uhonio ni Ngai kungikorwo wanahurwo ni mutirauga ni wahuritwo ndiuga ni wahuritwo na ndukanahurwo hau ndenda kuga atiriri ona aria meyumiragia ni maundu ma ukurituha muno ri maumiraga nigetha moke makwire we ati maundu macio uragerera muthenya wa umuthi ti magukuraga ni magugwikira hinya ni ndiagereirio maundu-ini mau maritu guo wothe nigetha thire ndagereirie nigetha njuke ngwire atiriri ni kuri Ngai wa ihinda ringi na no ume ruo-ini ruu no uhote kurekera ungenegereria mwathani ngoro yaku no akuhuthire urekere mundu
tondu muthenya wa muthi gitumi kiria gatumire nyandike ibuku ta riri ni tondu I found forgiveness nie mwene ni ndeyoherire. Number 2, mundu uria wanjikaga maundu macio mothe ngimuohera Wamuoheire. ngitiga gukua mirigo ya mundu. Wow. Nikio muthenya wa muthi itangikoo na ruo ngiuga atiriri maya nimo maundu maria ndahitukiire ona mena ruo na magigi na maithori maingi no njui atiriri ati rucio rwakwa ni rwega gukira ira riakwa. Na nikio ngukwira we muthikiriria kana mwiroreri uranjindorera rucio rwaku ni ruthaka gukira ira ria umuthi. Maithori maria urarira muthenya wa umuthi macio no gukorwo na timaku urarira nigetha ugateithia mundu rucio umwire kairitu gaka umiriria ni kuri Ngai wa ihinda ringi ukaga tondu nie ndagereire maundu maya ni maritu muno no umuthi ni ndatigire kumarora Martin na njira yo negative riu ndimaroraga na njira very positive ati ndagereirio ruo-ini ruru Martin ingigukora umuthi ndi muhutu guhoya irio na nduri wahuta ndungimenya ruo rwa kuhuta na ndungimenya hinya wa ng'aragu no kungikorwo ni uri wararira no kararira na mwana waku Martin ndingiuka nguhoe mugate kana mutu wa mwana wakwa unyime tondu ni we ruo rwa kurarira. Koguo umuthi uyu ni andu aria najamanagia nao ni aria ngoro ciao cithirite me haria mwisho makienda guthira ngamoya na iguru kuhitukira kiugo kia Ngai ucio wanjoire na iguru makarugama ringi makauga ni twenda na no twende gutura kwa Ngai ucio wa kuhonokirie. Amen. That to me is an accomplishment. That to me ni uhoro muiganu na ni kwari wathi kuhitukira undu ucio ndahitukire. Ibuku riri ungienda kuriona ibuku riri ria 2018. Okay. Mwiroreri kana mundu uria uratwirorera muthenya wa umuthi ni kwenda gukwirira ibuku riri ndirakwirira ibuku riri nigetha urigure ni tondu ni ndirenda kwendia ibuku muno tondu Ngai no ahete avenues cia kwendia mabuku matini no ngwenda gukwirira ibuku riri wathoma ibuku riri muturira waku will not remain the same again. Ni ibuku riega ni ibuku rina uritu muingi ni ibuku rigutariirie ni ati ungihota kuma thiini wa undu ucio uragerera muthenya wa umuthi na njoke ngwire ona we wi hau wina ruo ruingi muno no nyende wage gukua thiini wa ruo ruu no nyende wage gukuira thiini wa depression no nyende wage gukuira thiini wa kiundu kiu kiritu muno taramenya ni ati ogwika tondu ibuku riri utanaikira hau ri urari uhoro wa kuohorwo. Yes. Ibuku riri tariu ungirirora wega Martin ri maya ni macegera maritu gukira fengu iria mundu ahitia anyitagwo ni kuria njera. Maya ni maritu na ni maramu muno na macegera maya mohaga ngombo. Mohaga ngombo iria ciari cia tene waigua ati andu ni manyitwo matwika ngombo matwarwo bururi ungi makarutage wira kuo mohagwo na macegera ta maya no ni ngugoca Ngai muthenya wa umuthi tondu makwa ni matinie. Amen. Ni mane hena revelation rakai gukionete haha makwa ni matinie matini na ni mahingure ni maha hena horo ndiraciritie makwa ni matinie na ni mohore koguo mundu uria tineirio macegera maya ndungimuoha ringi na ndungimuhingiriria ringi ni ta kuga atia nie ndimuohore muthenya wa umuthi ndimuohore kuma ruo-ini ndimuohore kuma maithori-ini ndimuohore kuma guthinikanio-ini ndimuohore kuma nginya kunyararwo Ngai akaheithia giti